Mambura ma Easter muthia-ini wa kiumia giki ni marahurite wonjoria na makiria muno kuri ene mikawa mwena wa Naivasha kuria muingi uthiete na mbere gwikinyia na njira nene. Hindi ya icera ritu mikawa-ini ngurani mwena uyu turakora mehariria magithie na mbere kuona mikawa maingi ni yambitie kwamukira ageni. Time Easter to prepare kwina nyama choma, kwina rwimbo, kwina horse riding, kwina boat riding, kwina activities nyingi cia guka. Koguo ni nguria andu aria maratuthikiriria muke Naivasha mwirorere. Ukiringithiania na mwaka muhituku, riu wonjoria ni ucokereirie aingi arugamiriri a mikawa ino makiuga ni mathire hathara nene mwaka muhituku kurumirira ihinda iraya ria uteti no riu kahua ni keru. Ni njega tha ici no mwaka ucio urathirire ni turari na thina muingi muno, andu amwe ni marahingire, aria angi maranyihia aruti a wira. No right now kuma riria ndironire president wa bururi na Raila Odinga mageithania ni turona maundu ni marathi macenjetie. Mambura maya ma Easter mararingana na igongona ria Lake Naivasha Half Marathon riria rigatabanio muthenya wa Juma kuria munini wa mutongoria wa bururi atanyitwo gugekinyia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.